Tarĩki nĩ 13 mweri nĩ wa gathathanwa mwaka wa 2026. Mũthĩ nĩ mũthĩ wa Jumamothi na gĩtĩo kĩnene tũgakũnyita ũgeni thĩinĩ wa mũtambũrũko-inĩ witũ wa mohoro tũmenye ũrĩa bũrũri wa gĩtindia mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa wĩgũtindia thayũ. Reke twambe tũmũrĩke mamwe ma marĩa marĩ thĩinĩ wa mũtambũrũko-inĩ ũyũ witũ wa mohoro. Kĩhĩtahĩtano gĩa kũmatha kura cia ithũĩro rĩa bũrũri kũnyita thing'a mwena wa mũng'ethanĩro ũgĩtuĩkania matũra matiganĩte gũkũ, nake President William Ruto akĩamba hema kaunti-inĩ ya Kakamega. Andũ mende arĩa angĩ na mahe gĩtĩo arĩa angĩ, nĩ tũbataire ta andũ gũikarania na thayũ. We lost those 16 girls simply because of lack of parenting and lack of those values which our young people should have. Athikabu erĩ a kanitha wa Gatoreki kũria aciari maiyũkie ũigĩrĩrĩki wa kwaranĩria na ciana ciao hĩndĩ ya rũtha rwa gatagatĩ wa tamu nĩguo magarũre mĩtugo ya gũcina mathukuru. Mwĩtĩkĩre mũnyitane na ithuĩ. Mũgĩthiĩ gũkama, mũkĩruga irio cia hwaĩ-inĩ, no mũcina. Na kambĩini cia gĩthurano kĩnini kĩa Olkalau gũcaca mwena wa thirikari ũgĩkĩrĩra kũrugũria tabarĩra ngũrani cia ũthii wa na mbere nĩguo kuha mũingĩ gũkũ mwena wa mũng'ethanĩro ũkĩambĩka kambĩini ya kwagithia kĩene ũtongoria wa thirikari ya Kenya Kwanza. Na thirikari ya kaunti ya Kiambu kuoerera ũthondeki wa barabara ya Kimbo gũthiĩ Matangi hamwe na matũra mangĩ thutha wa barabara ĩno gũkorwo ĩrĩ thũkangu na ĩgathararia mĩhang'o ya ũkui kũrĩ aikari a mwena ũyũ. Njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'ana, tũrateithania na Nyambura wa Wamũca mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ hwaĩ-inĩ ũyũ, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua nĩ atongoretie mwaho wa mũng'ethanĩro gũkũmithia mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ ũiguano ũrĩa ekĩranĩire na spika wa mbunge ya bũrũri Moses Wetangula hamwe na minista mũnene Musalia Mudavadi mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2022. Makĩaria marĩ kaunti-inĩ ya Kakamega mũthenya wa kerĩ wa icera rĩao rĩa gĩtarũ kĩa Western, atongoria aya maugĩte ũiguano ũcio warĩ wa kũhenia mũingĩ wa rũrĩrĩ rwa Baluya amu maũndũ marĩa maiguithanĩirio matirĩ makinyanĩrio. Icera rĩa atongoria a ngwatanĩro mũng'ethanĩro gĩtarũ-inĩ gĩa ithũĩro rĩa bũrũri nĩ rĩaingĩrire thikũ ya kerĩ ũmũthĩ, kũrĩa marauha mũingĩ wa rũrĩrĩ rwa Baluhia manyite mbaru mwena wa mũng'ethanĩro nĩguo makahagũra President William Ruto gĩthurano-inĩ kĩnene gĩũkĩte. Thikũ ya kerĩ yambĩrĩirie kaunti-inĩ ya Kakamega kũrĩa atongoria aya marekereirie ndũmĩrĩri kũrĩ andĩki a mohoro gũkũmithia ũiguano ũrĩa wekĩranĩirwo nĩ President William Ruto na atongoria Moses Wetangula na Musalia Mudavadi mbere ya gĩthurano kĩnene kĩhĩtũku wa maũndũ marĩa mũingĩ wa Western wagĩrĩirwo nĩ kũgunĩka namo President Ruto angĩhota gĩthurano kĩu no matigana kũhingio thutha wa ũhotani wake. Allocate national raised revenue for the revival and modernization of Mumia Sugar Factory, Nzoia Sugar Factory, as well as other sugar factories. Instead, William Ruto akitumia Wahindi akanunua hizi faktoria zote mbili. Kakubalika mambo ya kuunganisha stima, mambo ya dams na mambo ya kuwekea wananchi maji ya kukunywa na ya kulima. None of that has ever been done. Rigathi augĩte kĩĩranĩro kĩrĩa kĩahingirio no gĩa gũthukĩra Wetangula na Mudavadi iturwa nene mũingĩ ũgĩtigwo wĩkonotete. Mimi nilikuwa hapo na Kasongo na Wetangula na Musalia na yule Soprano alikuwa hapo. Unajua Soprano? Ile Deputy President Bonoko. Ni Bonoko si Bonoko? Rĩu nĩorĩtie mũingĩ wa Western ũnyitanĩre na mũingĩ wa bũrũri kũregana na wathani wa President William Ruto nĩguo gũgathing'ĩrĩria wathani mwega hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Watu ya jamii, mligongwa hamkugongwa? Mligongwa hamkugongwa? Sasa leo asubuhi na Wetangula ati wanapanga mkataba ingine season 2 ya kudanganya nyinyi, mtakubali? Huyu Wetangula na Musalia walishughulikia tumbo zao, wakawacha nyinyi kwa mataa. Wanataka sasa ati Wetangula apewe president 2032, ati Musalia anataka deputy president. Thutha ũcio atongoria aya nĩmatabanirie mĩcemanio ya mũingĩ icigo-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ya Kakamega na kũrĩa meranĩire gũkagacĩrithia ũiguano gatagatĩ kao na gatagatĩ ka mũingĩ wa bũrũri nĩguo gũkinyanĩria kĩoneki gĩa gũkayũkia wathani gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte. Sisi tuko na jukumu la kusafisha hawa jamaa waende nyumbani kwa mwosho mmoja. Wangapi wako tayari? One kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono. Tuhakikishe kwamba kura ya kutoa William Ruto, Waluya tunaenda kupiga 80.5%. William Ruto aende nyumbani. Watoto hawasomi, hata wanaanza kuuana kwa sababu hajui. Mwalimu hajui kitu inaitwa CBC, mtoto hajui ni nini, mzazi hajui, hata Ruto mwenyewe hajui. Kwa hivyo ameleta aibu hata kwa idara ya elimu. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Njoroge wa Kimani. Nĩ wake mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto nĩ okĩrĩire mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka akĩmwĩra ndarĩ na ũndũ ona ũmwe angĩrahĩra gũkorwo anekĩra bũrũri ona thengia wa gũkorwo iturwa-inĩ cia ũtongoria wa gĩkĩro kĩa igũrũ thirikari-inĩ kwa makĩria wa mĩaka 50. President ũrĩa ũtongoririe igongona rĩa kũhingũra sacco ĩmwe mwena wa Western Kenya ningĩ nĩ athingatire mbunge ya bũrũri na Senate kũhanyũkia ũhĩtũkia wa mawatho ma kũramata sacco bũrũri-inĩ nĩguo kũhotithia gũthaitĩra mbeca cia Kenya aingĩ arĩa maigithagia na sacco itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Igongona rĩa kũrugũria sacco ya Shirikiana University-inĩ wa Masinde Muliro kaunti-inĩ ya Kakamega nĩrĩo rĩgucĩrĩirie mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto hĩndĩ ya icera rĩake ũmũthĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Western Kenya kũrĩa atũngĩrĩrie na atarĩria wagĩrĩru wa kũigithia mũthithũ macako-inĩ kũrĩ mũingĩ wa bũrũri. Sacco ni mahali muhimu sana. Hapo ni mahali Waswahili walisema hakiba haifanyi nini? Bwana. Pale unaweka akiba wakati mambo yako sawa, unaweka shilingi 20, 50, 100, 1000, 2000. Kikiumana hapo mbele uko na mahali ya kwenda kutafuta usaidizi. Nĩ hĩndĩ igongona rĩrĩ president erekeire gũkĩrĩra mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka akĩmũũria onanie ũndũ ũmwe tu ũrĩa anekĩra bũrũri mĩaka-inĩ yake mĩingĩ ĩrĩa anatungata ikĩro-inĩ cia igũrũ cia thirikari handũ-inĩ ha gũtũũra mũkagĩrĩra mahinda kwa mahinda. Mtu kama umezunguka, umekuwa waziri ya kila kitu, umekuwa katika serikali miaka 50, huna chochote, hakuna mahali utaonyeshwa anywhere ati umefanya anything. Kiburi mingi, matusi mingi, madharau mingi, ati ile akili yao inafika tu kwa kunitafutia jina ya Kasongo. Hapo tu imeishia hapo. Igũrũ rĩa mũtongoria wa bũrũri nĩokĩrĩire atongoria a mũng'ethanĩro arĩa makoretwo mambĩte hema yao gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa Western Kenya makĩmathĩra kura cia gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte akĩmera wĩra wao ũkoragwo ũrĩ irumi na kũmokĩrĩra ĩndĩ matirĩ hĩndĩ meraga mũingĩ wa bũrũri ũrĩa mangĩmekĩra mangĩthurwo ũtongoria wa bũrũri. Na ndio mnasikia wanatangatanga huku, oh, hakuna kitu imefanyika, oh, hakuna kitu imefanyika, oh, sijui nini. Kwanza walianza wakasema ya kwamba yale mambo huyu William Ruto anasema hayawezekani. Si walisema huko? Wakasema ati Ruto ni muongo. Sasa mimi nataka niwapashe wakuje hii Western Kenya tuwaambie ile Mumias ilikuwa imekufa, sasa imeamuka. Ile Sony ilikuwa imekufa, sasa inafanya kazi. Wale walikulima walikuwa wanangojea miezi 6 walipwe miwa yao, sasa wanalipwa kila siku 7 wanalipwa miwa yao. Oho mũtongoria wa bũrũri nĩahũthĩrire igongona rĩrĩ gũthingata ambunge na maseneta kũhanyũkia ũhĩtũkia wa mawatho ma kũramata ũtongoria wa masako bũrũri-inĩ nĩguo kũhotithia ũramati mwega wa kĩgĩna kĩa mamirioni ma Akenya arĩa maigithagia na masako bũrũri-inĩ kũhĩtũkĩra kũgathĩka mawatho ma gũthaitĩra ũici na ũhũthĩri mũru wa kĩgĩna kĩa masako. Wabunge wa Senate, wabunge wa National Assembly waketi wakamilishe, waweke sheria ambayo itahakikisha ya kwamba mali ya wananchi katika cooperatives iko salama. Wale wanaosimamia hizo cooperatives ni watu wenye wako na integrity na ni watu ambao wanaeleweka. Hiyo sheria nataka kuweka sahihi in the next one month, ndio hawa watu waendelee na biashara yao wakijua pesa zao ziko salama. Mũtongoria wa bũrũri ahinyĩrĩirie ihinda rĩa maabitha a ũtongoria wa masako kungumia na kũrana thigino ya makiri ma amemba a masako bũrũri-inĩ nĩ ithiru makĩria kuona watho ũyũ ũrĩa aratanya gũkorwo wĩkĩrĩte kĩrore ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe ũkĩte rĩkũhe hinya honge cia ũgitĩri na ũthuthuria bũrũri-inĩ gũikia ngono na gũtacũkĩria makinya marũmu ma kĩwatho arĩa othe marĩkuruhanagia na mũtugo ũyũ. Tumesema turudishe sheria bunge, tupige msasa na tuhakikishe ya kwamba pesa ya wananchi katika cooperatives na sacco iko salama, na wale wote watakaojaribu kufanya mambo na hiyo pesa wajikute matatani. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Twikirie na riboti iyo ya Mwaura Wagunya, ndugetikire guthi kuraihu ni tugucokereria. As the sun rises, so do we, as we trust it to rise and set without any worries interrupting your day. StarTimes Home Solar Solution with solar panels, hybrid inverter, and lithium battery. Powering your prosperity and happier life. Empowering you to do the things that really matter. A complete and reliable home solar solution. Call us today. StarTime Solar. Power your life. Karibu! Leo pork ni poa kuliko mpoa wako na haikughost. Hii iko na protein safi. Unaanza na 4 pack, unaamka na 8. Hii imeenda. Pork iko na selenium, inalinda immunity kama bouncer, na iko na vitamin B1. Unaingia shift leo, unatoka kesho na nguvu. Ingia utoke na testimony. Hewa yote, wet fry, dry fry, stew, choma. Fuel ni pork, focus ni pork, boost ni pork, pork power. Pork safi, life safi. Wananiita Professor Power. Ukisikiza wengine utachanganyikiwa. Jipatie power na Farmer's Choice Pork inayopatikana kwa stockist, butchery au supermarket kote nchini. Farmer's Choice Pork ni pork safi, life safi. Ladies and gentlemen, karibu kwa vibe genje za Kenya. Hizi ni zetu zetu. Beba, beba, kwa zile shagla si uchapa ndio fomi jipe na watu wamoke mzee. Pia usisahau kuna ile uaga ni zufala umbwakni yenye inabamba raia. TikTok ama uende jehanamu. Niende jehanamu, samaki ya matope. Hapa ndio home za madoa ambazo zina donjo, yani sherehe ni sheria na sherehe ni lazima. Naambiaje? Ndio ile place wa Kenya hutambulika ni wa Kenya. Tunasemaje? Karibu milele 100% Kenya. Zetu zetu baba. Boda iko loud 100% Kenyan. Tunawakilisha milele. Tugacokereria oro rĩngĩ nĩ ngatho nĩwe gũtwarana hamwe na ithuĩ nĩ mũtambũrũko wa mohoro. Tũthiĩ na mbere kũrĩ na meciria ngũrani marĩa maheanĩtwo nĩ atongoria megiĩ bajeti ya mwaka wa 2026 2027. Amwe a atongoria makĩona ta ĩrathondekirwo ũndũ ĩgũkinyanĩria matanya ma thirikari ũteti-inĩ wa 2027, ona gũtuĩka thirikari ĩrahinyĩrĩria atĩ ĩno nĩ bajeti ya Wanjikũ. Na ta ũrĩa Kimani wa Ngũnjiri aratarĩria, kũrĩ na ũhotekeku mũnene mũno atĩ icigo itiganĩte cia bũrũri igũthũrima na kinyi kĩrĩa maigĩirwo bajeti-inĩ, na ũyũ ũkerĩkana nĩ ũndũ ũgũkorwo ũgĩteithĩrĩria Akenya gũtua matua ma kĩũteti gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Bajeti ya mũigana wa ciringi tiririoni 4.8 ĩrĩa ĩrathomirwo nĩ minista wa kĩgĩna John Mbadi ĩkũhũthĩka nginyagia mũthia-inĩ wa mweri wa gatandatũ mwaka wa 2027, na ihinda-inĩ rĩrĩ bũrũri ũgakorwo ũtigĩtie mĩeri 2 tu mbere ya gĩthurano kĩnene gĩtabanĩtio. Na ũguo ona bajeti ĩrĩa ĩgathondekwo ya mwaka wa 2027 na 2028 ndĩgakorwo na ũritũ mũnene ũteti-inĩ wa gĩthurano kĩu. Atongoria a mwena wa thirikari maugĩte atĩ ona thengia wa gũkorwo bajeti ĩno nĩyo nene mũno ĩrĩa yanathomwo gũkũ bũrũri-inĩ, yũkĩte ĩbangĩtwo ĩrĩ bajeti ya Mũkenya. We have the largest budget of 4.8 trillion shillings, but these monies are going to key priorities. Contrary to what was being said out there, that this is not a Mwananchi budget, I think the cabinet secretary has tried the much he can to do a balancing act. We have dealt with the issues that Mwananchi has raised. Hii ni bajeti ya mwananchi. Imetupatia hope, tena inapatia hope wale walogandamizwa zaidi. No kuneneha kwa bajeti ĩno rĩu nĩ gũkuruhanĩtio na ũteti wa gĩthurano kĩnene, na mũno kũringithanio na atĩ President William Ruto nĩanĩrĩire mĩto ya gwetha itĩna rĩa kerĩ rĩa wathani wa bũrũri. It's a budget that also will be able to project the image, the positive image of the government. There is always an escalation of spending as we move closer to an election, because I think leaders, and especially when the incumbent has an opportunity to seek for a re-election, in terms of they have not exhausted. So when we are in that situation, like now, the leader wants to feel and to be seen to do things. Nyota ĩno ya thirikari kwenda kũhingia ciĩranĩro ciothe mwaka-inĩ ũyũ wa mũthia mbere ya gĩthurano ũrarehe mbica ya maũndũ merĩ marĩa maracũganĩrio meciria-inĩ ma thirikari. Wa mbere nĩ atĩa Wanjikũ agũkenio, na wa kerĩ mbeca cia kũhingia tabarĩra cia gũkenia Wanjikũ cikuma kũ. No anja ya kĩũria gĩkĩ kĩgiĩ mbeca ici nĩho hangĩkorwo hakuĩire mbũri ta thaa. So in that respect, there is money you can see clearly in the budget for development. But remember, there is some off-the-book loans which are also being channeled towards development. For example, securitization and the rest. Woni ũyũ rĩu ũgĩtiga kĩũria kĩngĩ gĩa kana hihi bajeti ĩno yaya gũkorwo ĩrabangirwo ĩrĩ ta ngari ya kũhũthĩrwo nĩ thirikari kũhũra kambĩini na ũteti wa mwaka wa 2027 kũgerera tabarĩra ngũrani iria cirongoreirio gũkinyanĩrio nĩ thirikari. It's not a campaign budget, but it speaks to the issues that the president promised Kenyans when he sought to be elected as the fifth president. This budget is not so much of a political process. This budget is political in the sense that it is reactive to the claims and the needs of Kenyans today. There is no better campaign you can do when you already have the responsibility than to do that which you are elected to do. That is the best campaign. The campaign is not to budget money to bribe Kenyans. The campaign is to actually do the real service. No kaundu kangĩ karĩa kareyumĩria mĩario-inĩ ya atongoria matiganĩte nĩ atĩ ona angĩkorwo bajeti ĩno no ĩkorwo ndĩrathugundĩirwo ũteti wa mwaka wa 2027, kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wayo nĩ gĩgũkũmba mũthingi wa icigo gũthũrima kana nĩ cikuruhanĩtio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire thĩinĩ wa bajeti, na kũringana na ũrĩa icigo cingĩiganĩra kana ciage kũiganĩra no kũnyita itemi rĩnene rĩa kana Ruto nĩakagĩa na kura icigo-inĩ icio. Politics is about interest. Ikiwa ni jambo ambalo wengine hakulifanya, leo Mheshimiwa Ruto ameweza kulifanya. Ameokota kura nyingi sana za watu ambao walikuwa wakiumia. I elected this government. I'm perfectly a UDA MP. What is the take home for me? Nothing, kindly. Nothing. And it has been so on for the last 4 years. Inclusion has been very well addressed. If you look at the issue of the equalization fund, monies that are going to, like for the first time, the monies to the counties and all of the counties in Kenya is over 500 billion. Is it me lying or somebody somewhere is lying? Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Atongoria a kanitha kuma kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ makũmithĩtie ciĩko cia njũragano iria ikoretwo ikĩhanĩka kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, magĩkuruhania kwambatĩra gwa ciĩko ici na kũhagũka kwa mĩtugo. Matongoretio nĩ mũthikabu wa kanitha wa Gatoreki Diocese ya Murang'a James Maria Wainaina, maugĩte he bata mũingĩ kũhĩmbĩria mĩtugo mĩega, ũrũmwe o ũndũ ũmwe na kwaranagĩria mahinda kwa mahinda. Kũngĩ nakuo mũthikabu wa kanitha wa Gatoreki Archdiocese ya Mombatha Dominic Kimengich nĩorĩtie aciari magĩe na ihinda rĩa kwarĩria ciana ciao wona mathiĩ rũtha rwa midterm kumana na mĩgomo ĩrĩa ĩkoretwo mathukuru-inĩ matiganĩte na gũcũngĩrĩria ikuũ na ũthũkangia wa indo. Rĩrĩ ciĩko cia njũragano cikoretwo cikĩhanĩka matũũra-inĩ matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, atongoria a kanitha kaunti-inĩ ya Murang'a nĩmeyumĩrĩtie na gũkũmithia ciĩko ici iria maugĩte ciumanĩte na ũhagũku wa mĩtugo. And all the time Matongoretio nĩ mũthikabu wa kanitha wa Gatoreki Diocese ya Murang'a James Maria Wainaina, maugĩte he bata mũingĩ kũhĩmbĩria mĩtugo mĩega, ũrũmwe oro ũndũ ũmwe na kwaranĩria mahinda kwa mahinda. No njũrie andũ arĩa othe makoragwo mena meciria ma gũthũkia kana kũgera andũ arĩa angĩ ngero mecokere mũno. Arĩa angĩ nao maigaga makoragwo mena wĩra wa kũiga thayũ, nao marute wĩra wao, mathikagĩrĩrie mũno kũrĩa kũngiumĩra maũndũ ma mũthemba ta ũcio, na matikae kwenda ona hanini gũtuĩka compromised. Makĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa mitha ya gũcokia ngatho thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Kĩharũ, maugĩte Akenya mabatarĩte kũhĩmbĩria thayũ na ũiguano, makiuga gwĩka ũũ nĩ gũkũhukia ciĩko ici cia njũragano. No nyende kũria andũ othe maheane gĩtĩo na kũgĩe na thayũ thĩinĩ wa bũrũri witũ. Andũ mende arĩa angĩ na mahe gĩtĩo arĩa angĩ. Nĩ tũbataire ta andũ gũikarania na thayũ. We have ended up really being a society where, as we can see now, with our children, it's so unfortunate and very sad that even we lost those 16 girls simply because of lack of parenting and lack of those values which our young people should have. So we see now it is a clear call that we have to be very, very close to our young people. Children will go where they are directed. Marĩa maranyitĩte mĩrongo-inĩ rwa gĩthomo no macakaĩte ciĩko cia mathukuru gũcinwo, kũramenyeria bata wa arutwo gũthikĩrĩrio makaya mao, o hamwe na ministry ya gĩthomo ĩkĩũrio gwĩkĩra mĩtaratara mĩrũmu ĩrĩa ĩkũhukia ciĩko ici cia wanangĩki. No ngwenda kuoya mweke kwĩra ciana citũ iririkane atĩ gũtirĩ kĩega kiumaga hega, ongorwo nĩ mekwenda gũkona wega thĩinĩ wa ũtũũro wa na thutha, nĩ wega matukũ-inĩ maya me mathukuru mathiĩ na mbere, ona ongorwo kwĩna gathĩna kamwe kana karĩa kangĩ, mathiĩ na mbere mehinyĩrĩrie nĩgetha mahote gũthoma. This is a terrible reflection of our country. So we need to go back to those values which made us, first of all, those human values, which makes us what we are. Those values which make parents to give time to their children and show them the right way. Those values which will make our society truly be a society of integrity. Kameme TV kuma Kĩharũ kaunti-inĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Alfred Kinuthia wa Maina. O rĩrĩ kambĩini cia gĩthurano kĩnini cia gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Olkalau ithiĩte na mbere na gũcaca atongoria arĩa maroneka gũkorwo na icoka cia kĩũteti kuma mĩahũ ĩtiganĩte ya kĩũteti nĩo mahetwo ũigĩrĩrĩki wa kwarĩra ndama ĩrĩa ĩkamahotithia kũiyũkia gĩturwa gĩkĩ hĩndĩ ya gĩthurano kĩnini gĩa tarĩki 16 mweri ũkĩte. Mwena wa thirikari wĩkĩrĩire kũrugũria tabarĩra ngũrani cia ũthii wa na mbere arĩ ta njĩra ya kuha mũingĩ gũkũ, naguo mwena wa mũng'ethanĩro ũgĩkĩrĩra kambĩini ya kwagithia kĩene ũtongoria wa thirikari ya Kenya Kwanza, makiuga nĩ yatiganĩirie aikari a Olkalau na Nyandarua handũ ya rũma. O rĩrĩ kambĩini cia gĩthurano kĩnini kĩa Ol Kalou ithiĩte na mbere na gũcaca, Seneta wa Nyandarua John Methu, Mũteti Grace Wamuyu kuma Oljororok, Mũmbunge wa Gĩbĩbĩri Wanjikũ Mũhia na minista wa tene Sicily Kariuki gatagatĩ-inĩ ka atongoria angĩ nĩo marĩ mũhari-inĩ wa mbere wa gũtwarithia na mbere kambĩini cia kũhũrĩra marebe Sammy Kamau Ngotho ũrĩa ũranyotera gĩturwa kĩa Ol Kalou kũhĩtũkĩra tigiti wa DCP. Niĩ ngwenda kũmũthaitha mwĩtĩkĩre mũnyitane na ithuĩ kĩama-inĩ kĩa DCP mũnengere mwanake ũyũ wĩtagwo Kamau Ngotho nĩgetha niĩ ngĩe na hinya wa kũmwaragĩrĩria. Ndamũthaitha andũ a Karau mũtikagũrwo na mbeca, mũtikendio rigithathi wanyu. Nĩ tũmũnyitĩrĩire twĩ hamwe na inyuĩ na nĩ tũkuga mũ maintain thayũ gũtikagĩe na haro. Tũrenda kũnyihia thigari cia Kasongo, tuongerere itungati na Kamau nĩ gĩtungati. Kwa hivyo DCP one term Kamau. Mere gũkũ nĩ hĩndĩ megũtũmenya ciana cia Mau Mau nĩguo ũguo Karũngo wa Thang'wa agĩthiĩ Kĩambu athiĩ augĩte gũkũ tũtikũmaconora nĩguo. Mani mũthure Kamau nĩ mũgwĩka ũguo nĩ mũgwĩka ũguo niĩ nyinũke kene andũ a Kĩambu. Mwena-inĩ wa kĩama kĩa UDA, mũmbunge wa mũtumia Nyandarua Faith Gitau, ngavana wa Kirinyaga Anne Waiguru na mũteti Moses Kuria nĩo gatagatĩ-inĩ ka atongoria angĩ thirikari-inĩ marahũrĩra marebe Samuel Muchina ũrĩa ũranyotera gĩturwa kĩa Ol Kalou kũhĩtũkĩra tigiti wa UDA. We nĩwe ũkuga gũkũ gwĩkĩrwo thitima tũheo transformers cikũigana andũ aya othe, si ndio? Hau nĩ hega. Ngĩrĩkia tũrauga no. Mũriugaga atĩa? Mũriugaga atĩa? Nĩ mũcina? Mwokĩra kĩroko? Wakinya thaa thita hĩndĩ ya ranji? Mũgĩthiĩ gũkama? Mũkĩruga irio cia hwaĩ-inĩ? No mũcina? Kĩama kĩa Jubilee kĩhokeire mũnini wa mwandĩki mũnene kĩama-inĩ gĩkĩ Zack Kinuthia ũrĩa warĩ mũmbunge wa Ndaragwa na mũnini wa kĩama kĩu maũndũ-inĩ ma mĩbango Jeremiah Kĩoni gatagatĩ-inĩ ka atongoria angĩ kũhũrĩra ndebe Engineer Wilson Kigwa ũrĩa ũranyotera gĩturwa kĩa Ol Kalou kũhĩtũkĩra tigiti wa kĩama kĩu. We as a Jubilee are ready to field a candidate and to ensure that we retain the seat on behalf of those of us in the opposition. We will be talking to the people of Ol Kalou and we'll be asking them to give us that support, but we also want a person who can be able to ensure that, or who will ensure that the development agenda that was there with Mheshimiwa Keraho is continued and is not interrupted, and the people of Ol Kalou continue benefiting from the benefits that were ongoing or promised. Mũhotani wa gĩturwa gĩkĩ atanyĩtwo gũtuithanio nĩ makĩria ma aikari 72,000 arĩa meyandĩkithĩtie ta aikia a kura thĩinĩ wa gĩthurano kĩnini kĩrĩa gĩtanyĩtwo tarĩki 16 mweri ũkĩte wa mũgwanja. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wambui wa Ndirango. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation, for reporting that digs deeper and informs better. This June, step into a bigger entertainment experience with more to love on us. We're talking more drama, more action, more unforgettable stories, all waiting for you. Bingo. We're opening up our world of entertainment so you can view more. Bada bing, bada boom. Okay. This June, pay for your current GoTV subscription and we'll upgrade you at no extra cost. Hii ndo generation imekataa kabisa kunyamaza. From governance, youth power, and politics, the Gen Z Manifesto is where bold voices rise and honest conversations begin. Catch the Gen Z Manifesto kila Tuesday from 7:30 p.m. to 9 p.m. only on K24 TV na Kameme TV. Join the conversation to challenge system na to shape future. My name is Majibu Kitao. And I'm Charlotte Kibet. Your voice, your power, your manifesto. Tugacokereria oro rĩngĩ nĩ mũtambũrũko wa mohoro no tũragĩthiĩ na mbere na gũkĩkũihũrĩra marĩa tũtigarĩtie. Harĩ ũndũire wa mũgĩkũyũ mũtĩ wa mũgumo ũkoragwo ũhetwo gĩtĩo amu nĩkuo athuri a tene marutagĩra mwene nyaga magongona, na hĩndĩ ĩrĩa mũtĩ ũyũ ũgũtemwo no nginyanagia igongona rĩa kũũthahia rĩtabanio, na rĩngĩaga gũtabanio gũkoragwo na thahu. Ceceni-inĩ ya borithi ya Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo ndundu ya athuri a kĩama kĩama mekinyĩtie igongona-inĩ rĩa gũthaitha mũgumo ũrĩa wĩrĩga kũgwa. Mũgongoni Mathenge wa Ireri akiuga mũtĩ ũyũ ũgwĩte kuona ndũngĩikarania na ũthamaki wa thirikari hamwe na ũndũire wa mũgĩkũyũ, na ũguo no nginyanagia ũtemwo. Ũgĩtũmba ithuĩ Ngai Baba tũrũgamĩte haha. Magongona nĩ kĩndũ kĩrĩ bata harĩ ũndũire wa mũgĩkũyũ, na kuma matukũ-inĩ ma tene matũire marutĩte magongona kũrĩ mwene nyaga, na magongona maya marutagĩrwo rungu rwa mũtĩ wa mũgumo ũrĩa ũtũire ũhetwo gĩtĩo. Ceceni-inĩ ya borithi ya Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga, ndundu ya athuri a kĩama kĩama kaunti-inĩ ya Kirinyaga mekinyĩtie gũkũ gũthaitha mũtĩ ũyũ wa mũgumo ũrĩa wegũithirie na ndũngĩerio haha ũtathaithĩtwo na njĩra ya gũtabanĩrio igongona. Ũguo ndĩhumbĩte, andũ aingĩ mangĩona ũrĩa wĩhumbĩte ici na akehumba indo ta ici rĩu njĩkĩrĩte haha ngingo, mũndũ ũcio etagwo mũndũ mũgo. No niĩ ndirĩ mũndũ mũgo, niĩ ndĩ mũgongoni. Aingĩ mahota kuga ũrĩa nĩ mũgũrũki kana nĩ mũndũ ũrĩa ũkoragwo arĩ na ngoma kana mũrogi nĩ ũndũ wa kwĩhumba ici na indo ici njĩkĩrĩte haha. No ici ciothe njĩkĩrĩte haha nĩ cia gĩthomo, gũthomithia andũ nĩ cia wĩra ũrĩkũ. Mũgongoni Mathenge wa Iregi ũrĩa ũkinyĩire gĩkĩro gĩa gũtabania magongona ma ũgĩkũyũ nĩwe ũratongoria igongona rĩrĩ, na mbere igongona rĩambĩrĩirie athuri aya marambĩrĩria na kuoya moko marorete kĩrĩma-inĩ kĩa Mount Kenya kũrĩa mwene nyaga aikaraga na makambĩrĩria kũhoya. Mũtĩ ũyũ nĩguo warutagĩrwo magongona nĩ athuri arĩa marĩ kuo tene, nayo borithi ĩgĩũka ĩgĩakwo ha gĩũka haha. Icio borithi itikĩrĩ hinya na mũgumo ithe tũrĩ hinya, cierĩ nĩkĩ kĩngĩehera kĩrĩa kĩngĩ? No kĩmwe gĩa cukuru ĩngĩakwo ĩkore mũgumo rĩ, mũgumo ũcio ũnenehe rĩ, nĩ cukuru yambũragwo kana nĩ mũgumo? O kĩmwe gĩa cukuru yehere kana mũgumo ĩke atĩa? Ũyũ guo mwene nĩguo auga niĩ ndikwenda gũikarania na andũ arĩkũ, niĩ njehe njehere kĩndũ tĩrai kĩgongona ĩ, nĩgetha haha borithi ĩno yanyu rĩ ndĩkagĩe na thĩ ndĩkagĩe na thĩna. Mũthuri ti Mathenge wa Iregi agatwĩra atĩ mũgumo ũyũ nĩguo wegũithĩtie thutha waguo kũnoga nĩ gũikara ceceni-inĩ ĩno, na ta kĩgongona kĩa mũgĩkũyũ mũgumo ndũikaranagia na ũthamaki ũngĩ. Igongona no nginya rĩtabanio na ũbacĩrĩri, mũgongoni akĩhũthĩra ira, ũkĩ na njohi cia kũrathima igongona. Igongona-inĩ rĩrĩ, ngoima ĩtarĩ maroro nĩyo ĩhũthĩkaga, ĩgacinwo na gũtuĩka mũhu, ĩrĩ ta igongona rĩa Mwene Nyaga, na nyama ĩno ndĩrĩagwo nĩ mũndũ. Athuri arĩa maranyita itemi igongona-inĩ rĩrĩ no nginya makorwo metheretie ihinda-inĩ rĩa thikũ ithathatũ matekuona kĩmwĩrĩ kana gũkoma na atumia ao, na igongona rĩrĩ gũtirĩ mũtumia wagĩrĩire gwĩkinyia. Na ndogo ĩno ya Bata Straight nĩ kĩonereria atĩ igongona nĩ rĩetĩkĩrĩka nĩ Mwene Nyaga na mũtĩ ũyũ rĩu no ũtemwo, no ngũ ciaguo ciagĩrĩire kũhũthĩka mũgongoni aheana rũtha. Igongona rĩngĩaga gũtabanio gũkoragwo na thahu ũngĩrehe maũndũ moru. Handũ-inĩ ya Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ. Thirikari ya kaunti ya Kiambu rĩu nĩ yoereire ũthondeki wa barabara ya Kimbo gũthiĩ Matangi na matũũra mangĩ thutha wa barabara ĩno gũkorwo ĩrĩ thũkangu na ĩgakorwo ĩgĩthararia mĩhang'o ya ũkui kũrĩ aikari a mwena ũcio. Barabara ĩno ĩrĩa ĩkoretwo ĩranĩirwo nginyanagia nĩ President William Ruto ĩtũrĩte ĩrĩ o barabara ya kwĩranĩrwo ciĩranĩro itakinyaga, no rĩu gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi nĩoete ithenya rĩrĩ kuona rũhonge rwa KERA rũtigana kwambĩrĩria waki wayo ũrĩa weranĩirwo kwambĩrĩria o mweri wa gatatũ mwaka ũyũ. Mwandĩki witũ Mbatarwa Mwangi nĩwe wĩna riboti ĩno. Kwa ihinda iraya ĩno nĩyo mbica ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtũngio ahũthĩri a barabara ya kuma Kimbo gũthiĩ Matangi na matũra mangĩ ma wadi ya Theta kaunti-inĩ ya Kiambu. Aikari aya magĩcũngĩrĩrio gũtangĩka makiumĩra kũrĩ ona rĩmwe manatabania mĩrũrũngano ya kũhoya thirikari ĩmathikĩrĩrie na kũmathondekera barabara ĩno, ũndũ ũrĩa ũtakinyanagĩra ona rĩrĩa weranĩrwo nĩ President William Ruto ũrĩa hau kabere weranĩire nĩ kwambĩrĩria gwakwo o mweri-inĩ wa gatatũ. Ta rĩu he gatuthi gaka angĩkorwo nĩ ka rũni, nĩ ũgũkora mbia iria ũrerwo nĩ mwene ũrĩhe, nĩ ũgũkora thaa ingĩ nĩ cirakũgia tondũ kĩ, customer nĩ ararega gũikarĩra nduthi. Ona ithuĩ enyewe kũmĩra mĩrĩ itũ, ĩgũtinda ũkĩgũthagũthwo nĩ mĩriko. Ngũka ũtukũ wa thaa thita tondũ nĩ ndĩkorete ngĩgera gwĩka survey ya bara ĩno, ũrakora ngari nyingĩ mũno cingĩrĩte mũtaro tondũ aroka akagũtha irima na ndarona wega na nĩ amũrĩkirwo nĩ ũrĩa ũngĩ. No kĩrĩro kĩa aikari aya rĩu nĩ gĩkwamba kũhorera kwa ihinda thutha wa ũrũgamĩrĩri wa thirikari ya kaunti ya Kiambu kuoya makinya ma kũmĩthondeka wakamũirie rũhonge rwa KERA rwambĩkĩte kũmĩkĩra rami. Twĩna grader, twĩna compactor, twĩna water bowser na rori ikũmi ciothe ci wĩra ũcio tũrutĩte. Ĩno nĩ thikũ ya kana na rĩu harĩa tũkinyĩtie ona aikari a itũra rĩrĩ nĩ metĩkĩrĩte ona kũrĩha rĩu ucuru tondũ matiretĩkagĩra ona kũrĩha tondũ no kũigua thoni ũgakũmetia. Na haha hetagwo Hawa Ng'endo. Kuma harĩa Corner Star gũthiĩ harĩa Matangi, ngari itingĩrahotire kũhĩtũkĩka. Ciana cia cukuru nĩ irarĩ thĩna nĩ tondũ wa barabara ĩno, tondũ haha harĩ na mũkuru ũrĩte handiko nyingĩ mũno. No nĩ tondũ wa gavana Kĩmani witũ wa Matangi kũigua kĩrĩro gitũ, no tũkwĩre nĩ thengiũ. Kũhĩtũkĩra mũtaratara wa waki wa barabara wa Boresha Barabara ũrĩa ũrugũrĩtio nĩ gavana wa Kiambu Kĩmani wa Matangi, rĩu kaunti ĩno nĩ ĩrehete macini ciothe iria irabatarania kwagĩrithia ũkui barabara-inĩ ĩno. Rĩu aikari magĩkenerera ũndũ ũyũ, magĩtarĩria moritũ kĩondo rita marĩa marakoretwo magĩtũngio makĩria rĩrĩa kwaura. Macini icio citũ kuma gũkũ, rĩu we mũceke na we mũnana mũikare gũkũ nĩgetha barabara ici citurwo, mwaiga nĩ ciumia igĩrĩ kana nĩ ithatũ kana nĩ inya, mũrute wĩra ũcio nginya bara ici ciagĩre. Muoye water bowser ĩrĩa ya wabici nĩgetha ĩkorwo ĩ gũkũ, mũgĩthondeka mũgaita mahiga, Mũgacoka mũgaita maĩ, barabara icio cikinyangwo wega na cithondekerwo drainage, tondũ nĩ heanĩte culverts na nĩ tũkuongerera culvert cia gũkũ ndaraca nĩgetha wĩra ũcio wagĩre. Barabara ĩno ona yoetwo nĩ national government, ĩraiguire ndĩrĩ ĩranjĩrĩria gũthondekwo, aretĩkĩra kuoya jukumu icio nĩgetha athondeke barabara ĩno na kũigua kĩrĩra gĩa aikari a Theta. Aikari aya magatarĩria hathara nene ĩrĩa makoretwo magĩtũngio nĩ barabara ĩno Kuona ona amwe ao nĩ mahingire biacara ciao kumana na mbĩri ĩrĩa yamakunĩkaga o makĩmatha, gũkũ angĩ nginyagia makiuma mĩciĩ-inĩ yao na gũthamĩra kũndũ kũngĩ. Ĩnyitithanĩtie junction Matangi ĩgathiĩ ũguo nginya Kimbo na gũkorwo atĩ nĩ yathondekwo rĩ, nĩ tũkenete mũno. Hakwa nĩ ndĩ mũkenu, ona arĩa tũriganĩtie mawĩra-inĩ tũrĩ akenu mũno tondũ nĩ gũcokia movement bara-inĩ ĩno na customer nĩ megũcoka tondũ biacara nĩ irathiĩte thĩ mũno. Na bara ĩno nĩ ĩrarĩ njũru mũno na nĩ ĩrakoretwo ĩgĩtũgia mũno na nĩ ĩtũgiĩte ihinda inene tondũ ta haha hararĩ na irima inene mũno, no twĩna ngatho nyingĩ mũno nĩ kũririkanwo nĩ gavana witũ Kĩmani wa Matangi. Rĩu mwĩhoko wa aikari aya nĩ atĩ thutha wa kaunti gũthondeka barabara ĩno, thirikari nene kũhĩtũkĩra rũhonge rwa KERA nĩ kũhĩka mũtaratara wa wĩkĩri wa rami gũkũ ta ũrĩa President William Ruto na mũmbunge wa Juja George Koimbũri makoretwo makĩina kwa ihinda. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataru wa Mwangi. Tukiuma kaunti-inĩ ya Kiambu tuthi kaunti-inĩ ya Laikipia kũrĩa mũingĩ taũni-inĩ ya Nanyuki nĩ ũrĩtio gũthugunda njĩra ingĩ cia kũregana na waki wa ceceni ya gũthaitĩra arwaru a mũrimũ wa Ebola kambĩ-inĩ ya mbirarũ ya Laikipia handũ-inĩ ha kwĩingĩrania na mĩrũrũngano ĩrĩa rĩu ĩcũngĩrĩirie ikuũ cia andũ atatũ. Gĩkundi kĩmwe kĩa mbeũ njĩthĩ kĩũĩkaine ta Laikipia North Peace Ambassadors kiugĩte mĩrũrũngano ĩno ĩrĩ na hathara nene kũrĩ aikari o ũndũ ũmwe na ahũri biacara na harĩ bata wa gwetha njĩra ingĩ cia kũregana na waki ũcio. Mĩrũrũngano ya o mũthĩ wa kerĩ ĩkoretwo ĩgĩtio nĩ ikundi ngũrani taũni-inĩ ya Nanyuki gũthinĩkĩrĩria thirikari gũtiganĩria itua rĩayo rĩa gwĩtĩkĩria bũrũri wa Amerika gwaka ceceni ĩno ya gũthaitĩra arwaru a mũrimũ wa Ebola gũkũ bũrũri-inĩ. Wakati kulikuwa na protest juzi na jana mji wa Nanyuki, sisi hatukuhusika. Hakuna vijana walikuwa wametolewa Laikipia North. Kwa hivyo sisi ni watu ambaye tunaweka amani. Ningesaka kusema ya kwamba kuna viongozi ambao, baadhi ya viongozi ambao wanachochea vijana, wanaleta vijana town, wengine hata si Wananyuki wanaletwa, wanakuja kuhujumu economy yetu. Niwaambie hiyo ni economy ambayo tumejenga na miaka mingi. Wakati unakuja unabomoa mali ya mama boga, unachukua matunda yake, unaingia kwa chop hapo stage, unachukua vitu. Hiyo ni hasara ambayo unaletea mtu ambaye hakuwa ametarajia. Tunaongea mambo ya Ebola ambayo tunasikia iko DRC, tunasikia kuna quarantine ambayo inajengwa hapa, lakini sisi already kuna watu watatu ambao wameuawa, wamekufa na si Ebola imewaua, wamekuja kwa sababu ya hiyo protest ambayo inafanywa. So tuseme ni jukumu letu kwa sababu ni haki yetu ya kikatiba kufanya maandamano, lakini ifanywe kwa amani, isikuwe ni kuchurutishwa, tunaambiwa tukuje tuharibu uchumi wetu. Macũngĩrĩro akoretwo arĩ hathara nene kumana na ikuũ, ũthũkangia wa indo, mabiacara gũtharara na guoya kũrĩ agendi arĩa mokaga taũni-inĩ ĩno ya ũgendi. Hii maneno ya maandamano iko katika katiba, lakini ni peaceful demonstration, ni ya maandamano ya amani, wala sio maandamano ya kufanya destruction za vitu za watu, na tumeishi kufanyika. Kuna walimu wetu tunaona wakati fulani, kuna madaktari na watu wengine na wengine wakifanya peaceful demonstration na wakitembea hata kama ukiwa town wakipita tu. Saa hiyo maduka ziko wazi, watu wanafanya biashara zao, usafiri inafanyika, watoto wanaenda shule. Na lakini hii tunaloliona sasa kutoka jana mpaka hizo siku zingine zote ni kitu ya kiajabu sana, na ni ya kiajabu sana ambayo sisi hatuwezi kubaliana kama watu wa peace. Gĩkundi gĩkĩ kiugĩte mĩrũrũngano ĩno ĩkoretwo na igũtha inene kũrĩ aikari na harĩ bata gwetha njĩra ingĩ cia gwethera thĩna ũyũ kĩhonia, magĩthinĩkĩrĩria atongoria athure kwaranĩria na thirikari na kinyi na oho makinyĩre mũingĩ na ũhoro gĩtaũ wĩgiĩ ceceni ĩno. Kwa maandamano ya jana ninaweza suluhisha kama mimi naweza ongelelea mambo na sisi kama wamama venye tuliumia, tunaumia na watoto wetu pia kuumia. Kama jana liki kulipigwa tear gas, kuna wengine walipigwa tear gas wakiwa kwa manyumba, watoto wengi waliumia, wamepelekwa hospitalini, wengine wamepoteza uhai wao kwa sababu ya tear gas. So mimi ninaomba tuweze kusuluhisha hii maandamano kwa amani na tusiwe watu wa kuharibu vitu za watu, kwa sababu mwenye unaenda kumharibia vitu si yeye ndio alihusisha kenye inaendelea. Maugĩte onakorwo matiranyita mbaru waki wa ceceni ĩno, mĩrũrũngano ĩno ĩtigĩte andũ 3 rĩu makuĩte na gũthiĩ na mbere nayo kwaya gũcũngĩrĩria hathara nene. Ndeto ĩno yũkĩte rĩrĩ bamĩrĩ cia arĩa moragĩtwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩno mathiĩte na mbere kũria kĩhoto gĩa ciana ciao. Amani Laikipia. Amani Laikipia. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gũkũ Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia, rĩtwa rĩakwa nĩ Paul Mwaniki. Nĩ ngatho Paul Mwaniki nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na nĩyo tũgũkorwo tũgĩikĩria, no tũgũcokereria ndũgathiĩ kũraihu. Upendo huvumilia, upendo hufadhili, hauna wivu, haujisifu wala hauna kiburi. Upendo hauji kwa masharti, bali hukusudia kutoa tu, wala sio kuchukua. Kupata upendo kama Skiza tune yako, dial star 811 star 621 hash. Gharama ya mafuta inazidi kupanda na shinikizo ni kwa wanaotumia magari kwa shughuli za kila siku. Nashaona tofauti ya kuendesha gari ya mafuta na gari ya gas. Lakini sasa kuna uvumbuzi unaoshika kasi kwa hisani ya Autogas. Kutoka niwekewe gas niko na miezi 6 sasa, na kutoka nianze kuendesha gari ya gas naona iko na faida kubwa sana, manake gas ni nusu ya mafuta. Magari mengi yakiacha petroli na dizeli na kuhamia kutumia gesi. Pahali nilikuwa natumia petrol station nikiweka mafuta ya 4,000, saa hii ninaweka 2,000 na chapa the whole day. Lakini je, teknolojia hii ni salama kiasi gani? The safety of this system is too high compared even for that of petrol. Na inaweza kuwa mustakabali kwa usafiri nchini Kenya. Tunafaa kufanya kitu inaitwa education, just basic education about autogas, na to make sure kila mtu ame-understand. Usikose makala maalum kuangazia swala hili Ijumaa hii saa 3 usiku kwenye runinga ya Kameme TV. Ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa gũkũra gwa bũrũri wa Kenya, ũkĩnyita itemi rĩnene harĩ ũtonga waguo. Na korwo ũrĩmi wakinyanĩrio na kĩo hatarĩ kũrora riũa, haha nĩho ciringi ĩkomete. Mũrori wa Kameme TV, ĩno nĩ tabarĩra ya Kayũ ka Mũrĩmi harĩa tũgũthomithagia maingĩ.